Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Jerusalem, itũra rĩake
Suoka bosia meya ni musukani Akiuga ene amaruta ukoboini mabate Ururi waria memuoyo uri irathimo Kigongona gitumaga andu moime ukoboini Riria makaira Ngai mamung'etheire Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro Na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wihona wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai nie ndihona ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai na ngakena ni kumenya guku thi no iguoko-ini kwa Ngai na nie ndi guoko-ini kwa Ngai uyu uri hinya na ngamenya Jesu ni murithi. We karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na we karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na nĩgetha tũmathie ũthiũ wa Ngai, tũmathie kiugo kĩa Ngai na tũgĩe na hinya wa Ngai maũndũ-inĩ mothe. We uhana atia o haria uri rũcinĩ rũrũ kana mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai akũrathime na gwĩke wega na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũtanathiĩ mũno ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre mũno na Ngai witũ eke maũndũ mega igũrũ rĩa ũtũũro witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe.
Twakwambararia muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Jehova ona kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa. Ingiuga ndiĩhĩtie nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mangiuga matiĩhĩtie nĩ kwĩhenia kwĩhenia, ithuothe tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ maheni tũgũkorwo tũkĩaria, na kiugo gĩaku no kĩage thĩinĩ witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũthurĩte na ũkamũra. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ndathĩrĩria mwaki wa roho kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twetigithũkania na maroho mothe ma Saitani, maroho mothe mohinga, maroho mothe ma rũmena, maroho mothe ma njuku, maroho mothe ma kũhukia na kũng'ũria wĩra wa Ngai. Twetigithũkanĩtie na rũciinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njathĩrĩirie kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, nĩgetha wĩra waku ũrutĩke na ũhũthe Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai cia Baali, twĩ guoko-inĩ gwaku we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe twendete na nĩwe tũkwambararia, na we nĩwe tũgũtũũrĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, ona marĩa marutĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Twĩtigithũkanĩtie na tũkoima ngwatanĩro-inĩ ya hoi mĩhianano, tũkoima cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, ona arĩa tũciranĩirwo nao kana arata aitũ. Ngai wakwa tũgatiga thiritũ nao, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho, tũtikeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ũguo nĩ tũtigĩte thiritũ ciao. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũhotithie gũtiga thiritũ cia andũ aya gũtarĩ ũndũ moĩ, mainamagĩrĩra ngai cia Baali. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, twĩ guoko-inĩ gwaku we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we athamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamakĩra meciria makwa, na ũthamakĩre ngoro ĩno yakwa, mwĩrĩ ũyũ wakwa ũthamakĩre. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũmatoranĩrie na ũmahotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũũra muoyo tene na tene. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Wĩ Ngai mwĩhoko witũ na wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku. Tũkĩambĩrĩria mahinda maya, korwo wĩ gĩkeno, korwo wĩ thayũ, na korwo wĩ umithio tũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra, nĩgetha tũkainagia hamwe thũmbĩ na ariũ na arĩ a ithe witũ, ayo twĩhokeire gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Twĩ guoko-inĩ gwaku tũrĩithio nĩwe na tũrutwo nĩwe. Twĩ guoko-inĩ gwaku tũgitĩrwo nĩwe na tũmenyererwo nĩwe. Twĩ guoko-inĩ gwaku nĩgetha tũhonokio nĩwe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ tweiga harĩ we mũthamaki wa thamaki, tũgĩkwĩra nĩ thengio. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona mothe mararutwo tũbũri-inĩ twĩtigithũkanĩtie namo, magongona mothe marutĩtwo na mararutwo hoi-inĩ wa mĩhianano twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na igongona rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Thakame ĩraitĩka mũtharaba-inĩ ĩratũthambia na ĩratũtheria. Twĩtigithũkanĩtie na magongona na mĩcemanio yothe ya ndaimono ĩrĩa ĩcemanagio nyũmba-inĩ cia members only, ĩrĩa ĩcemanagio nyũmba-inĩ cia Freemasons. Twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na twĩ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya mothe ma Saitani. Jehova mũthamaki wa thamaki, kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩgerera,
twetie ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru, twetie ruirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tutoranirie no tuhotanire Ngai ni tondu ni uri tha na ni uri hinya. Wihokeku ni waku Mwathani, thayo ni waku Ngai witu, gikeno ni giaku Ngai, nikiorekereirie gikeno kigongona-ini, nikiorekereirie uhotani kigongona-ini. Wi Ngai hinya witu, wi Ngai thayo witu, itikira gutwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Jehova Ngai no tuiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, Get
ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene wa ita niwe ndĩhokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo munene wa ita niwe ndĩhokera. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kanitha wa Mwathani, theria ngoro na meciria ona ngoro yaku, na uikare wiharĩrĩirie. Mwene kanitha nĩ aragĩra kanitha. Mũndũ ũrĩa wiharagĩrĩria kumagara nĩ abangaga indo ciake cia thabarĩ. Rũgendo rũrĩa tũrathiĩ, indo citũ cia thabarĩ nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, na gweterera kĩndũ gĩtagwo challenges, na itigatũme ume raini-inĩ. Ndũkananyitwo nĩ challenge ona ĩmwe ume raini-inĩ. Nyita raini na nĩ ũgũtobora, nĩ ũgũtigĩrĩra na watobora. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrarĩ tũingĩre ira hwaĩ-inĩ, nĩ tũrarĩ tuonane ira hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ũragĩire na thĩna. Nĩ ndĩronire andũ nĩ marorangia ciũria, no kũragĩire na blackout o rĩmwe. Tũrona nĩ wega tũgĩe na mũcemanio na wa narua na management, tondũ mararĩ o gũkũ gũkĩgĩa na blackout, nĩgetha twethe solution. Tũtigage kũmakio nĩ ngori thũ, nĩ kũrenga intaneti, nĩ kwĩyũraga, nĩ gwĩka atĩa. Tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo backup, na gũkũ kwa fail, gũkũ gũtingĩ fail. Tũngĩgĩa na backup igĩrĩ nĩ enough, tondũ itifĩraga ciothe. Nĩ kũfĩraga ũkaigua nĩ kũna kwa fail, nĩ gũkũ kwa fail, nĩ gũkũ kwa fail. No hena backup njega tiga ĩrĩa ĩho, tondũ ĩrĩa ĩho no ĩrĩa twarĩ nayo online rĩa mbere tũkĩambĩrĩria. So ũguo nĩ wega kũgĩaga gũthitũragwo rĩmwe ũgokĩra. Ndũkae gũikara comfort zone-inĩ. Nĩ tũthitũragwo, no thitũragwo nyitĩte Bibilia ũgĩthiĩ kanitha, wĩthambĩte na ũkanyua kajuici, tĩ ndathiĩ kũhunjĩria andũ a Ngai, ũgathitũrwo ũgaikara wĩ mũndũ mũmaku. No ũguo gũtingĩtũma ume raini-inĩ, na gũtingĩgiria, na gũtingĩtũma ũte muoroto. Bwana asifiwe sana.
nĩ kũũmĩrĩria na kũgeria gwetha wagĩrĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ nĩ inyuĩ Ngai athurĩte na nĩ inyuĩ Ngai amũrĩte, na nĩ inyuĩ Ngai atuĩte itugĩ, wĩra nĩ mũkũruta ũrĩa Ngai witũ amũhete, na wĩra nĩ mũkũruta ũrĩa Ngai witũ amũhotithĩtie kũruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega kũiganwo nĩ wega wa Ngai na kũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Na korwo kwĩ ihinda tũtarenda gũcerithĩria andũ kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩrĩ, tondũ nginya rĩu harĩ ũhoro ũkinyĩte, andũ nĩ marabatara kũigua mũgambo wa Ngai na ndũmĩrĩri cia Ngai, matindĩkĩrĩrio cio ũtukũ na mũthenya. Na nĩ ngenetio nĩ Ngai tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno nginya na makĩria marĩa ndĩreciragia mahonokete, na ndiũĩ nĩkĩ kũrĩ, tondũ rĩngĩ arĩa marahonoka nĩ arĩa marĩ mabũrũri ma Amerika, mabũrũri ma UK. Ũgakoraga hena ngurubu ya andũ 18 yahonoka, hena ngurubu ya nyitana ya andũ 7 wa mahoera mahonoka, ũkaigua hena ngurubu ingĩ ndĩrathekirio mũno nĩ andũ mehaha, nĩ momanagĩrĩria mũno waganu-inĩ, na nĩ momanagĩrĩria mũno ona kũruta mahu, nĩguo maranjĩrire, nĩ momanagĩrĩria mũno kwagana, no rĩu ningĩ nĩ manyitanĩte makomanĩrĩria mũno kuma waganu-inĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, angĩkorwo Ngai nĩ arahonokania na njĩra nene ũũ, ũhonokio mũnene ũgatamba thĩ yothe, na tondũ nĩrĩo ihoya ritũ niĩ hamwe nawe, rekei tũtikanoge nĩ kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya, tondũ rĩrĩa ũreciria wĩ mũndũ kũrĩ ũkoragwo wĩ kĩndũ hatarĩ, rĩrĩa ũreciria nĩ ũrũgamĩte ũkoragwo hana mũndũ ũgwĩte, rĩrĩa ũreciria wĩ thayũ gũtirĩ thayũ, rĩrĩa ũreciria mbara itingĩoneka nĩguo cionekaga nyingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha, na andũ aitũ andũ nĩ mahonokete. Ira ndĩrarĩ na atumia 6 mararĩ Labour Ward, na gatagatĩ-inĩ ga atumia 6, 4 mararĩ gũkũ, no 4 mararĩ na nja, 2 mararĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtirĩ ona ũmwe ũrekirwo cesarean, no nĩ harĩ ũmwe njetereire riboti yake. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndonete mũthee wake nĩ ahũrĩte, na ndinoya thimũ ira ndiroyaga thimũ cia andũ, ira ndĩratindĩte hana mũtongoria cigomagĩrwo nawe ũkona nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Ira ndiroyaga thimũ, iro no ngĩranjĩtĩire kanyama ndingĩrokire hĩndĩ ciothe rĩ, to kũrĩa na kũnyua. Nĩ njetereire thimũ ya mũndũ ũmwe tu nĩgetha mahinge 7, nĩkĩo ngũtaraga me 7, na nĩ njũĩ nĩ ekũnjarĩria, ndakora nĩ arageretie kũnjetha, no nĩ tondũ wa maũndũ macio maroimĩrĩra ma blackout ndĩrahoria thimũ nĩgetha tũhote gũconcentrate na mũcemanio. Ũguo nĩkĩ itanahota kũingĩra ire hwaĩ-inĩ, na nĩ wega kũrutaga apology. Nĩ wega gũtĩĩa mũndũ ũrĩa mũratwarana nake rũgendo. Nĩ ndacererwo no ndacererwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ, communication nĩ njega mũno, ndacererwo mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ na ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mwathani arogocwo. Na ngagoca Ngai mũno tondũ gatagatĩ-inĩ ga atumia acio rĩ, erĩ rĩ magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo, no rĩrĩ ira rĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrathĩnjirwo. Andũ a Ngai, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ mũrenda tũrute? Angĩkorwo nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ, ona harĩ ũmwe gũthĩnjwo no Ngai, harĩ erĩ mategũthĩnjwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ na tũgakorwo na ciana
iraciarirwo kigongona-inĩ gĩkĩ, Ngai akonekana, hinya wa Ngai ũkonekana, angĩ na drama yũkirie na thimũ, kanyitĩtwo ũguo gakaiyũkia, gakagũthũkĩra, gakera Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ ihinda rĩa gũtharamia ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũgĩe na ũũgĩ na wendo wa andũ kwĩrutanĩria mũno, ona kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, tondũ nĩ ũkinyĩire andũ makĩria ma ũrĩa we ũngĩciria na makĩria ma ũrĩa niĩ ingĩciria. Na ndũgecirie nĩ gĩkeno kĩa ndaimono, tondũ nĩ ndaimono cia rĩera-inĩ. Na tondũ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire, na mbara ĩrĩa nditũ Ngai nĩ arũĩte, mwĩrutanĩrie iyo na inyuĩ gũkorwo mwĩ mahoya-inĩ, na kũrĩa mũndũ arathũkũma ongerere kĩo. Tiga ũguo mũramakio nĩ tondũ wa cindano, tigai kũmaka. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa mũndũ araruta ongerere kĩo, wongerere ona okorwo nĩ mathaa overtime, tondũ no menya wongerera overtime nĩ mũndũ na Milka Gĩtaũ. Oma no ũkũruta taithi, na waga kũruta ngũtũmĩre ka message. Harĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na nĩ tũkũhunjia injiri. Mahinda maya twĩtĩkĩrĩtio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ. Na rĩu tũtigũ compromise, na tũtigũthaitha andũ. Aca, ona makanitha-inĩ tũtigũthaitha andũ, ona atungatĩri arĩa marĩ rungu rwitũ tũtikũmathaitha. Nĩ ũrũgame wega ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, kana wehere. Weherie ũhinga, weherie maheni, weherie rũthũro gatagatĩ-inĩ gaku na andũ a Ngai, tondũ tiwe macokanĩrĩirie nĩ Ngai, kana ũthenge. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ ithe witũ, ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo wonanie nĩ ũthamaki. Okorwo ndũrĩ ũrataũkwo, ũhũthĩre kiugo kĩu ngwĩciria nĩ ũkũnyita. Ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, reke njuge atĩrĩrĩ na njĩra hũthũ, nĩguo wĩ thirikari-inĩ, na no nginya wonanie nĩ ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya wonanie nĩ ũthamaki. Nĩ nginya wonanie nĩguo wĩna hinya, ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Na thĩinĩ wanyu, kũrĩa andũ mekwamũkĩra maũndũ matangĩamũkĩrirwo, kana matangĩamũkĩrire. Tũnua-inĩ twanyu, moko-inĩ manyu, ona mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaitha andũ, nĩ ihinda rĩa andũ kũheo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, wa kũigua igue, wa gũkararia kararie. Bwana asifiwe sana. Na ti ihinda rĩa kũnyitĩrĩra andũ atĩ matikore kanitha. Ĩhĩ, reke wa gũthiĩ na magũrũ athiĩ, no ndakathiĩ wĩra wa Ngai. Ndagathumbũre wĩra wa Ngai. Ndakehithĩre wĩra wa Ngai, tondũ angĩ maraikara ũguo mehithĩire. Angĩ nginya maikaraga thĩ magatũmana tũreherwo ndũmĩrĩri. Ta mũũria atĩrĩrĩ, kũrathiĩ na nĩkĩ? Ndatona ciana ciaku cia kĩroho ũkamenya Ngai. Andũ aya no marĩgimara. Tareke ngwĩre, na ũnyite maũndũ marĩa tũkiragĩrĩria ti kwĩruta, ndĩreruta gũtungata, na ndirĩ haha by mistake. Ndĩ haha ngenie ũrĩa wanjĩtire. Mwathani arogocwo. Ona we wĩ hau ũkenie ũrĩa ũgũthurĩte na agakwamũra na agagũitĩrĩria maguta. Ndũkae kũrwo nĩ hinya kana wage thayũ. Mwathani arogocwo. Ongongerera hinya na wongongerere mathaa ma gũthaithana.
mwena ũrĩa ũngĩ wa nduma ndũrakoma, ona ithuĩ tũtigũkoma rĩu. Okorwo tũrarĩ toro, tumeamka. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ maũndũ Ngai arĩ kũigagĩra metha-inĩ ũguo wĩ hamwe na ciana ciaku, ũkona hiya gĩkĩ akĩrĩ kĩama kĩa Ngai, nĩtegũgĩciragia ũũ, nĩngwetagĩrĩra ũũ, Ngai agerera haha oka na ikarĩra haha. Haiya, ũyũ akĩrĩ Ngai. Nĩ angĩ mwetereire mamũkĩre ciama na morirũ, ciama ciumanĩte na kũrĩ Ngai. Nĩ angĩ mwetereire mamũkĩre hinya kuma kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa ingĩmũhe nĩ kiugo kĩa Ngai, no nĩ kũrĩa angĩ mendaga kũnyuithia andũ roho ũrĩa menaguo. Hau nĩ tũrĩthoma kũnyuithia roho wa mũndũ, na nĩ njũĩ tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ mũgũtaũkwo. Ũngĩkũigua mũndũ arakwĩra atĩ arenda ũnyue roho wake, jihadhari sana. Bwana asifiwe sana. Onake ũmwĩhuge no mũũrĩre biũ na magũrũ. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũrutani kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tũnyuĩte roho kahinda karaihu na tũtirĩ ũndũ tũcenjetie. Maũndũ no marahotoma. Tareke tũrĩe mũgate ũyũ ũtaracenjia. Tareke tũrĩe kiugo gĩkĩ gĩtaragarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tareke tũgĩe na mũgambo ũmwe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Tareke itũtongorio nĩ roho ũmwe, roho mũtheru wa Ngai. Ithuothe tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. By the way, wakorwo nĩ ũrecirĩtie gũthiĩ kũgũra kamũrengeti karĩa ka manyoya rĩ, tiga igua heho piũ nĩgetha ndũgakome. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia na ndeithie. Wakorwo nĩ ũrarĩ na ihinda rĩa gũikara ũguo tarĩ ũndũ ũreka rĩ, ihinda rĩu rĩa gũikara ũguo tarĩ ethere handũ, nĩ ũĩ he hĩndĩ ĩgũkinya wambĩrĩrie gũteng'eranio nawe nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na ũngĩkorwo ũtarĩ well equipped, nĩ ũkũhũma. No andũ a Ngai matihũmaga, mombũkaga ta nderi na matinogaga. Bwana asifiwe sana. Ndũgakue ngoro na ndũkae kwĩyũria ciũria, why me? Nĩkĩ kĩratũma? Aca. Na rĩu korwo no ũmenye harĩa Ngai witũ akũigĩte. Niĩ rĩmwe na nĩngiragwo ũguo kĩmũhoera tondũ nĩ ndĩmũhoyagĩra na marĩtwa. Ndĩna marĩtwa manyu hakuhĩ mothe. Ngoria Ngai, Grace Romani nũ? Ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ mũndĩritũ nũ? John Kahĩge nũ? Ũkaguũrĩrio ũkamaka. Mĩrika Gĩtaũ nũ? Na ndamakire mũno tondũ gatagatĩ-inĩ ka makanitha marĩa ndanatungata, kwĩ hĩndĩ ndarũgamire njatha-inĩ tũkĩambĩrĩria kanitha, ngĩra Ngai nĩ thengio nĩ kũndehera andũ aingĩ ũguo, umati wa watu, andũ megũkinya 200 we, na nĩ kanitha wambĩrĩrie. Ngai akĩnjĩra haha ti acirikaya, haha andũ akwa no erĩ, andũ arĩa njĩtĩte haha kanitha, nginya nyonaga nake tarahĩtia. Tigarĩ Ngai rĩ, nĩngũma ĩhĩ we itĩrĩ itĩ tũragũrĩte 400 na nĩ njikarĩre itĩ 200. Aya othe nĩ andũ aku. Tigarĩ Ngai ũtoragio kĩũria. Ũkoni nũũ ũyũ
utigana nake okite guku na hinda na jenda na ndagire na igongona iritu muno ni tondu wa online na maundu maria Ngai anguriirie na mwikuraihu uyu ri uyu ni ndiramuhonokirie uyu arahanaga ona nona uyu ni ndiramuhonokirie uyu ni ndiramuthurire uyu ukamenya ugwe ni Ngai withurire ugwe ni Ngai wiyamurire ugathii kuria Githurai 44 ni wona uyu mutire hamwe uyu biashara ini ukite gucaria ni wona uria ni ni ndimutumite guku ni gitugi kia wira wakwa ukamaka na ndio rero ni gitugire ona ndoikaine nginya ni sifu wako wao ukira Ngai ni thekio ni wona aya uyu imite gikundi-ini kia gwata ndai uyu imite gikundi-ini kia kiama uyu imite hana ukoria Ngai niguo Mwathani rogoco ni wona uyu ni nie ndimurutire wira agakinya hau akinyite Ngai ni aguuragia na Ngai ndahithaga ndundu andu ake riri ni ihinda ria andu gutaukwo na kwimenya riri ni ihinda ria andu kumbura na kuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na riri ni ihinda ria mundu kwimenya warora guoko gwaku uguo ukwambararitie na iguru kuri Ngai ukamenyekaga na nima Ngai ni arakenio ni guoko kuu kwambararite to ti guoko kwina uhinga ti guoko guthiite kuhotha indo cia Ngai magongona-ini matagiriire ni moko matheru. Bwana asifiwe sana. Hehe ndathomithirie uhoro wa utheru ngiuria andu atiriri ikiga kiria kibati gukorwo gigitheru gukira kiria kingi ni kiriku uyo ngiuga ni kiriku na ndukoige ni ciothe. Bwana asifiwe sana. Uyo ngiuga ni kiriku taikara thi wicirie mundu na moro ithe witu Ngai uria turaria uhoro wake ni mutheru na ndegutukanio. Ngai ndegutukanio asa na by the way tutigwika experiment na Ngai ti science. Bwana asifiwe sana. Ndona andu ni mambiriria kuga moko ngoro meciria rurimi ngoro Bwana asifiwe sana. The heart na nima ni muri andu wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime. He mugambo Ngai ajaririe naguo muritu muno ni kuhonokeria ciana andu aya ni kuhonokeria ndungata ici ciana ciao ni guthara ruciaro rwa andu aya. Amen. Ni guthara ruciaro rwa ndungata ici. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ni guthara ciana ici
ndiũĩ nĩkĩ Ngai onete kũrĩ inyuĩ akiuga nĩ ekũmũtharĩra rũciaro rwanyu. Tũirĩtu tũu twaku nĩ tũgũtharwo. Kairĩtu kau gaku, kahĩ kau gaku nĩ gegũtharwo nĩ Ngai tiwe. Na wandĩke handũ ndĩti ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwĩrĩithĩria rũciaro rũrũ. Nĩ ngũthara ciana ici. Ũguo ciana ici he kũndũ irerekeirio na he kũndũ irerekeire. No mwene wĩra arauga nĩ egũthara ciana cianyu, nĩ egũthara ciana citũ. Na Ngai akĩaria ũhoro wa gũthara ciana, nĩ nginya kĩgongona nĩ egũthara. Ũtungata Ngai nĩ ekũũthara. Na kũrĩ andũ marĩrũgama pulpiti-inĩ matarĩ marũgame pulpiti-inĩ. Kũrĩ andũ marĩhoera andũ mahone matarĩ kũhoera andũ mahone. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ciana cianyu nĩ igũtharwo nĩ Ngai. Maciaro ma nda yanyu nĩ megũtharwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ũgiĩkĩte nĩ ciana ihinda inene. Ona mwana waku agakũgiaga, tiga kũgiĩka. Mwene kũhonokania nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ tũraria ũhoro wake. Na kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, tũkĩguũria Jeremia tũheo rwĩmbo, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ũndirikanie tũrakinyĩtie Jeremia cigana, nĩgetha twambe tũthomange Jeremia, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ mwacokia kĩũria wega, ngoro, meciria, no ta ikara thĩ wĩcirie ũhoro wa matũ kũigua. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Tũheo rwĩmbo tũguũrie Jeremia. Jehova,
honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru akigũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra ikonde kinyu tonya thami na ngũhonokie honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova Toria wahonokirie Nuhu Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 mũraini wa 13 no nĩ tũgũcoka thutha hani 12 nĩgetha ũririkane. Na ndona nĩ twandĩkĩrwo nĩ George Kĩarie nginya namba cia gũtara. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 10:12 Jehova niwe wombire thĩ na hinya wake. Ithuĩ ndũririkana tũkĩaria kiugo kĩu. Ningĩ nĩ ũũgĩ wake ũtũmaga ĩikare ĩrũmĩte. Ningĩ niwe watambũrũkirie matu mairũ na ũtaũku ũrĩa ataũkĩirwo nĩguo. Ũguo nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai ataũkĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtambũrũkia matu mairũ. Na nĩ ũtaũku mũkaru, nĩ ũtaũku mũnene ũrĩa Jehova ataũkĩirwo nĩguo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga 13. Hĩndĩ ĩrĩa aguthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga. Na nĩwe ũtũmaga thaatũ wambate umĩte ituri-inĩ ciothe cia thĩ, na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Nĩ tũraririe ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thito ya Ngai rĩ ĩiyũrĩte indo ciothe cia magegania. Angĩkorwo huho ihaĩtwo ũrĩa tũhayaga ngano makũmbĩ na tũgaciga rĩ, kwa Ngai rĩ, heni he harĩa cikaraga rĩ, thaatũ ĩ harĩa ikaraga rĩ. Bwana asifiwe sana. Mbura he harĩa ikaraga rĩ, Ngai ũyũ ndakĩrĩ mũnene. Ngai ũyũ nĩ mũtugi
thito ya Ngai rĩ nĩ nene tondũ indo nyingĩ. Na thito ĩno ya Ngai angĩkorwo nĩ ĩraiga rũhuho rĩ, angĩkorwo nĩ ĩraiga indo nyingĩ rĩ, nĩkĩ ũrona tarĩ kĩo gĩaku thito-inĩ ĩno ya Ngai? Nĩkĩ ũrona to tangĩamũkĩra? Nĩkĩ ũrona to tangĩrathimwo? Nĩkĩ ũreira, nĩkĩ ũrehũthia, nĩkĩ ũrenyarara? Angĩkorwo nginya huho nĩwe ũyũ kũrĩa cihaĩte rĩ, na nĩwe ũcigĩte rĩ, ũrenyarara nĩkĩ? Ũrenda kũigua atĩ ũngĩ? Nĩũĩ ũhoro wa Ngai kwĩ hĩndĩ ũngĩkũingĩra mũtwe, ũkũnogia mũtwe wonage nginya ta ũrora njĩra. Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩtũkwĩrwo thatũ nĩ ndũ nĩ John Kahĩge na andũ arĩa angĩ. Ta nĩtwĩrwo thatũ nĩ ndũ nĩgetha tũcokerie Kesia. Thatũ nĩyo Thanda, Bishop Thanda Cini Marurumĩ. Ngai witũ atũrathime. Tareke tũcokie tũmenye thatũ nĩ ndũ. Na tũmenye kĩbii nĩkĩ. Tũmenye thatũ, tũmenye kĩbii nĩkĩ. Kĩbii kĩrĩa mwĩtaga fog. Nĩyo ĩtagwo fog, nĩtũkũmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega, kĩũria nĩ kĩega mũno. Tũtikoragwo tũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Ngwa nĩyo Thanda, nĩyo Marurumĩ. Na nĩũĩ nĩtũgũciona thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, na nĩtũgũciona thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ibuku rĩa kũguũrĩrio. Thatũ, kĩbii, ngwa. Na nĩndamenya nĩtũkũmenya wega. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rũhuho rũrũ rĩ, rũigagwo thito ya Ngai. Na angĩkorwo thito ya Ngai ĩna rũhuho, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũreciria rũhuho rũigĩtwo thito nĩkĩ? Umeme nĩkĩ? Rũici Ndamaiyũ ihana ndogo. Nĩtũkwaranĩria, tũtithiĩte mũno. Twambe tũthome. Hĩndĩ ĩrĩa agũthũka rĩ, maĩ marĩa me igũrũ nĩ kũruruma marurumaga. Ũguo igũrũ rĩ, igũrũ kwĩna maĩ mekuo. Na rĩrĩa Ngai ũyũ wa igũrũ agũthũka rĩ, maĩ macio nĩ kũruruma marurumaga. Ũguo na rĩrĩa kũroira mbura ya marurumĩ, rĩrĩa kũroira mbura nene, nĩ Ngai ũkoragwo gũthũkĩte. Ikũrũkĩria andũ aya mathĩ, ikũrũkĩria andũ aya maĩ, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ maĩ mangĩgĩikũrũka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩngenaga mũgĩcokanĩria hau, nĩngenaga, nĩndĩkenagĩra nĩ kũmenya twĩ kĩrathi ithuothe na nĩ gũthoma tũrathoma. Na tũtiũĩ nĩ kũrutwo tũrarutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩwe ũtũmaga thatũ wambate. Ta wĩcirie atĩrĩrĩ, ũhoro wa thatũ. Ũgĩthiĩ haha handũ hegwĩtwo Limuru rĩ, he kĩbii kĩho
kĩonekaga gĩthiĩte kĩhana matu. Na gĩthiĩte na nĩkĩgiragio na mũndũ rĩngĩ akĩre. Mwathani arogocwo. Kĩbii kĩu rĩ wonaga rĩ wĩ harĩa escarpment ũrorete maĩ mahiũ rĩ kana wĩ mwena wa Limuru rĩ kĩbii kĩirũci no ona nĩ ũkoraga nĩ kĩahĩtũka kona nĩkĩo kĩrĩa kĩrathiĩ gĩthiaga kĩambatĩte ũcio nĩguo thato. Mwathani arogocwo. Na ũkoragwo hana matu na kũrĩ ũndũ ũmwe mũtarĩ mwamenya wa kĩbii kĩu gĩkoragwo kĩna full presence of God. To kĩbii gũtirĩ kĩndũ gĩthũkagia. Gĩkoragwo kĩna presence ya Ngai nene mũno. Tondũ kĩhana itu rĩrĩa rĩatongoragia ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Nĩ harĩ indo imwe tũbatiĩ nĩ gũtaũkagwo nĩkĩ ikoragwo ikuĩte rĩrĩa ciĩ thĩ. Ũngiuma kĩbii kĩu thutha rĩ ũkĩrore harĩa gĩgũthirĩra rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩkĩũragĩra handũ hatarĩ njĩra. Gĩtithiaga na bara kwa nja ya rami gĩtigera gĩthiaga mĩtitũ-inĩ ũguo gĩkorĩra kũu mĩtitũ-inĩ. Ũcio nĩ hinya wa Ngai na gĩkoragwo kĩiyũrĩtwo nĩ full presence of God. Thato ĩyo ĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Thato ĩyo ĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai. Naruo rũheni rũkoragwo rũrĩ rwa mũkana. Nĩtwĩrĩgĩte rĩmwe na nĩndaheanĩte ũira ũcio gũkorwo tũgĩthiĩ na handũ Girigiri na twarĩ na my brothers na mũthuri ũngĩ ũmwe na andũ maigana ũna. Tũgĩikũrũka harĩa escarpment tondũ nyendete mũno kũgera ya maĩ mahiũ. Twathiaga Naivasha kana Naikuru kĩndũ na kũu ũguo we. Nĩ nyendete mũno kũgera ya maĩ mahiũ. Kwarĩ riũa inene mũno. Ngiuma nyũmba tũkĩhoya mũno na tũkĩregana na roho wa mĩtino ya barabara. Na ngĩtherithia nginya marori macio mothe mahĩtũkaga kũu na ngĩmakania matikanjũrage. Nĩ ũbatiĩ gũkania ngari ĩrĩa ũrathiĩ nayo. Na Ngai nĩ Ngai tondũ niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire. Ngĩkora ndĩ hatĩka-inĩ ya kwenda gwĩka accident yarĩ njũru mũno. Handũ atĩ ũngĩikũrũkire ũguo ũngĩikũrũkire kũrĩa kĩanda. Lori ikĩhĩtũkana. Ndarĩire gatagatĩ ka lori ikĩhĩtũkana. No kĩrĩa andũ othe monire area-inĩ ĩyo nĩ mũkũnga mbura. Ndekĩrĩirwo mũkũnga mbura mwena ũyũ na mwena ũyũ. Lori icio nĩcio ciathire ikĩikia mwena ũyũ na mwena ũyũ. Mũkũnga mbura nĩ ũrĩ protection no nĩ ũrĩ ikinya level-inĩ ĩyo ũthome na ũmenye na ũtaũkwo atĩ nĩ ngũgitĩra ũndũ ũyũ ndũkanahanĩke na nĩ mũgambo kuma kũrĩ Ngai. Na gũtirĩ mũndũ ũtonire mũkũnga mbura ũcio. Andũ othe rĩu nginya arĩa mateng'erete matigire marũgamirie ngari barabara ĩyo ya maĩ mahiũ mambe merorera mũkũnga mbura wa February to ti mbura kũrĩ nĩ rũkũngũ kũrĩ no nĩ kwagĩa mũkũnga mbura na nĩ gwacenjia.
twina ria twari nao umwe akiuria mukunga mbura woima naku na ni ngiambiriria gutara marangi ngiambiriria kuga atiri ona ukoragwo na marangi mugwanja 1 2 3 ngirwo githire niguo muwi ni wa marangi mugwanja uguo niguo thiyitikitie na niguo mwitikitie niguo muthomete Ngai akinjira haha niho hekurutirwo igongona ndwikira umothirire haha nikio ndekira mukana na thutha ucio ni gwacokire gugikika accident nyingi muno Ngai akingitira gatagati-ini tondu andu othe marugamia ni ndataukirwo ni undu wari murito muno ona undu ringi ugeragia ku explain ukarigwo ni ati na haria twahitukiire ngionana nima kiu kiuma gikuo tondu ndereba ciothe cia transport ciokaga haria ndi ngari ijaguswa hujagogwa kwani uko na nini kwaja kwe mudhuri wagira wachawi ni wachawi na mwambianga wachawi ni wachawi ikiambiriria gwithekera ni ndekenagira na kwambianga wachawi ni wachawi mtu anaweza njifuka katikati ya matulela alafu naona bingu imechange no menya cia kalidei ni mabaga kuona ne gwacenjia iguru ati sasa kuna marine boss kila mahali huyu mtoto babake achunguzwe huyu sio yeye mchawi lakini babake huyu kijana huyu driver wa hii gari achunguzwe Gini pura kira kaya ikaitithira fafari murogi rusi atakiri wa kawaida we Bwana asifiwe sana Ngai ni agitagira andu ake na Ngai no ahuthira kindu o giothe arenda kuhuthira to gutiri kindu arahoya kwi mundu nyinyi namwambianga nyinyi ukiona mambo kama haya yatendeka unachunguza kikao chake huyu mtoto huyu udusi no ajikirire hinya muno andia makagate kana niki andigua ari uhoro tondu rutiria mbere ona tiria keri Ngai gukuhonokia na hinya wa Ngai ucio kagaruru watwika ti Ngai Bwana asifiwe sana no kona andu ni mamuthikiriria fiu muiga nima kwa jai ko gitu kia na niguo na ndathire na mukunga mbura ucio nginya ngikinya mai mahiu na ni undu andu marona ti ati ni undu andu marero hinya wa Ngai ndutaukikaga hinya wa Ngai ndutaukikaga nithikana hindi twatumirwo mikora tukima wira tukima musi tuthiro sini tutikana hau jathaini tugitumirwo mikora nyatugaturi no hari undu mwe wangeniri nikenaga ni Reverend Lecho tondu ni sensitive muno ni ahiuhaga go sense undu narua muno makiria more ungeciria na ici iheo tucihithaga muno nigetha tuhote gutungata andu akinjira hari uguo ndona riri haria
he nyumba mwena uyu na bara ĩ harĩa na herũgire akiona ndona gatawa ga thimũ tarĩ ga sigino ũguo he ngari ĩrũgamĩte bara na tũroka na bara ĩyo tũikũrũkĩte ũguo tumĩre ngĩtiri ngari ĩyo ĩ handũ harĩa ũguo ngĩmwĩra ĩhĩ we niĩ ndinona tukiumĩra rĩ tukiona nĩ mahe ngari akĩnjĩra harĩa rĩ ĩrĩa ĩkĩhorio rĩ tukiumĩra ũguo rĩ ukirora na rũgongo rĩ ndona ngari ingĩ yahorio matawa harĩa mbere ngĩmwĩra ndũkamake tũgĩikũrũka twaumĩra bara rĩ ngari ĩrĩa ĩgĩtuma thutha tũkĩhĩtũka ĩrĩa yarĩ mbere nayo ĩgĩkũra tũgĩũka kumĩra ha bypass tondũ hĩndĩ ĩyo tũikaraga na hau njatha-inĩ na hau rĩ tũgĩtũngana ningĩ na ngari ingĩ Probox nayo yũkĩte ihenya ĩna andũ aingĩ mũno ĩkuĩte andũ hakuhĩ andũ aingĩ nĩakuĩte andũ 5 Probox yatuona rĩ yorire mũtaro ĩkĩũra mũtaro ĩgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno tukĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu tukĩrana thikandi no niĩ ngĩiguire kathĩinĩ wakwa ti ũrĩu kandereba ũcio mũrĩu njĩra reverend Johari ndũkũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na Ngai atangĩtũma na tũrutĩrwo ũira tũtingĩtaũkwo na Ngai ndũkareke gũtuke ũtatuonetie na atĩa kũrathiĩ na mbere gatagatĩ ka ngari ĩyo nĩno nĩtwamĩhĩtũka na nĩcioka ihenya nĩtwatũngana nengĩ na wakamenya communication ya thimũ ĩyo nayo yatuona yathiĩ mũtaro yehera kũndũ kũraihu mũno yathiĩ kũgũtha rũgĩka ĩiki na ngũcia kũrĩ indo yathũkirie rĩo hau tũgĩgĩthiĩ wĩra na tũgĩkinya gĩtha tũgĩcoka tũkĩgerera kanitha-inĩ tũkĩhoya kĩndũ gĩtha 7 ũguo rĩ tũgĩcoka kanitha-inĩ hagĩũka mwanake ahũmĩte mũrĩega hoerai ihonoke nĩ niĩ ndĩrakomboretwo na nĩtũmakire rũcinĩ tũtiroĩ tũtigathaka na inyuĩ rĩngĩ tũtiroĩ nĩ mũkoragwo na security kari ũguo tũkire tuona ngari yanyu nene na hĩndĩ tũtiarĩ na ngari nene tuona mwena ũyũ nĩ bikibiki na mwena ũyũ nĩ bikibiki cia traffic imũtongoretie mũgĩthi wĩra nĩ ithuĩ tũgũtũmĩtwo nĩ ithuĩ tũgũira mũtaro tũgũkĩte kũmũnina niĩ hoerai ihonoke ũngĩka atĩa we mũgũkĩte gũtũnina mũratũmĩtwo nũ nĩ pastor fulani nĩgetha reco ndacoke kũhunjia tũrahetwo mbeca atĩ muona kĩ ndakwĩra ona ngũkaga ngĩinainaga arabu ndamba kũrora bikibiki icio gũkũ kanitha-inĩ ndamwĩra ndĩgĩma nĩtũcihithaga ndũgoke ũcione ndũkae kwaga gũka kũhonoka ciĩ thitoo ngĩmenya indo ciothe ikoragwo ciĩ thitoo-inĩ ya baba no kũrekereria rekagĩrĩria rĩu nĩ watũheire rũgano rwa atĩrĩrĩ haiya ũguo tũkoragwo tũrĩ arangĩre security mwathani arogocwo tũrĩire bikibiki icio na twathi ngari ĩyo tũgerire kũmĩoya yarega yoka yagucio ũtukũ ndĩgakorwo hau gũthũkanĩra maũndũ maingĩ atĩa na mwanake akĩhonoka na akiuga nĩ ndoima gũkũ nĩ ndacoka gĩcagi na nĩma ahonokire na agĩcoka gĩcagi tũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai nginya kũndũ tũtoĩ atĩ nĩ makire nĩ security tũtingĩhotire gwĩka acio angĩ meko nĩ harĩa Probox iwe gwire kũrĩ thecirwo ngani gĩtĩ kũrĩa ngawĩkirwo atĩa nĩ kũrĩ me thibitarĩ na tũtirĩ nama nĩ mekũhona na nĩ kaũndũ kani andũ ngĩciria no kagere mũndũ ngero mwathani arogocwo ndũkaneire na ndũkanae kwĩhũthia na ndũkanae kwĩnyarara kiona haiya
maraciona bikibiki na arĩa marangĩrĩtwo matirĩ kũu. No nĩ tũiguire ndayagamba hua tũkĩona kũrĩ na ũndũ gũthiaga na mbere. Ngai nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ũguo huho ici cigagwo thito-inĩ ya Ngai. Ngai akĩenda gũkũgitĩra na rũhuho egũkũgitĩra na ruo, na angĩenda owe gũkũnina na rũhuho egũkũnina na ruo. Aruruma angĩenda maĩ magĩe na kĩmeru thĩ nĩ magĩaga, enda manine makanina. Mwathani arogocwo. Thatũ cikoragwo gwake, ngwa ikoragwo gwake. Bwana asifiwe sana. Ngwa ciothe ikoragwo gwake, mbura ikoragwo gwake, huho atikoragwo kũndũ handũ harĩa cihaĩte. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno wa Ngai. Ndũkanaigue wĩna thĩna kana wĩna guoya, na ndũkanaigue ũgĩtigĩra. Ngai nĩ akũrũĩrĩra na akũhotanĩre, na Ngai akũhe security ĩrĩa yagĩrĩire, na Ngai ahingũraga andũ maitho. Githĩ ndũkuona ahingũrire thũ ya Isiraeli yetagwo Balamu na arĩ mũnabii, kwa ndagĩka ĩgĩtuĩka thũ ĩkĩhingwo maitho, ĩgĩcoka kũhingũrwo we tondũ Ngai nĩ Ngai. Korwo no ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ nĩ gũkena ũngĩkena, ndũngĩtinda ũkĩgiana na andũ hau, ndũngĩtinda ũkĩgiana na maũndũ. Nĩ kwenda Ngai na kũmũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ tũiguanĩra andũ a Ngai, na agathondeka heni. Ngai nĩwe thondekaga heni cia kũrehane na mbura. Wonaga rũheni rũima igũrũ rũgoka na rũngĩ rwakanaga ũtheri. Itajiragia kwari guo rĩrĩa twĩragwo atĩ anga tũtigekĩre nguo ndune, twacihithaga nginya rungu rwa matĩrĩ, no maandũ mana tũhithia rũheni rĩrĩa atĩ anga rũtiendaga kĩndũ gĩtune. Rĩu ona wakorwo wĩna kaburana gatune nĩ ũkahithe hĩndĩ ya mbura, rũheni rũtikone. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire hau kana nĩ ithuĩ twakorereire gathanjĩ. Rĩu gathanjĩ nakuo kwĩ iyũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũtiendaga kĩndũ gĩtune, rũheni nĩ rũrakaraga mũno. Ngai nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ na agathondeka heni cia kũrehanage na mbura. Nĩ mwakorereire kaũndũ kau? Nĩ twanahitha mũno tũindo tũtune. Alafu no ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũtiĩkĩraga tũmenyereri tũtune, nĩ mwarutaga kana mwigaga ke igũrũ wa nguo? Ndikĩũĩ. Ngai no mwĩhokeku. Ngwĩciria kau gatingĩakinyĩrĩkire thĩinĩ wa namba 14. Nĩ andũ nĩ meragwo maũndũ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na heni icio mũmenye itigirĩte irio kuo. Kũrĩ o maũndũ marĩa twakĩragwo, na tareke ngwĩre nĩ ũmenyaga maũndũ macio nĩ matũmaga ũmenye kwĩ Ngai.
ukamenya hii Ngai tuhithe, Ngai ndeithia hote kuruta fulana ĩno ĩ hithe ndikahũrwo nĩ rũheni. Andũ meragwo megũtindanĩria gatagatĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nawe ũkĩrora maũndũ macio nĩwonaga tarĩ guo. Wona nĩ mũndekĩraga gatune tondũ rĩu nĩona nĩegwatĩrwo nĩ ngwa. Andũ a Ngai Mwathani arogocwo, ona George Munye ndekĩraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Heni ici nĩcio tũraria ũhoro wacio. Nĩ cia Ngai. Nĩ cia Ngai. Na athondekaga heni cia kũrehanaga na mbura. Ningĩ nĩwe ũrutaga huho kũndũ gwake kũrĩa acihaĩte. Gũkĩra ndũkeyũe mũtĩ-inĩ. Nĩ matwĩragwo gwatũka atĩ ũhatĩrwo hau gatagatĩ. Ĩtwo guoyohagio ũguo nĩkĩ? Kaĩ kana twarĩ rebu ĩrĩkũ Mwathani? Mĩtĩ no ũkĩgite no ũgĩthenge tondũ rĩngĩ hihi no Ngai witũ no mwĩhokeku. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 14. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio. Nĩ gũkorwo mĩhianano yao ya gũtwekio nĩ ya maheni matheri na ndĩrĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wayo. Hau takururĩra na twambe tũheo rwĩmbo. Igor
ithuĩro Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Tareke twĩcirie ũhoro wa Kamũra-inĩ ga 14. Tũrerwo atĩrĩrĩ, andũ othe rĩ nĩ magĩte ũmenyo, nĩguo kiugo kĩroiga. Na kwaga ũmenyo gwitũ rĩ, nĩ twarĩtie ũhoro wa thuti. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo, magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ, magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Thuti iria tũhiũhaga gwĩciria rĩ, rĩrĩa kiugo thuti kĩagwetwo rĩ, nĩ twĩciragia maũndũ maingĩ mũno. No nĩ ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ, tareke twĩcirie ũhoro wa thuti ya kiugo kĩa Ngai. Andũ aingĩ makaiyũrwo nĩ thuti ya kwenda kũharagania na kũnina kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũgakoraga andũ nĩ marainamĩrĩra mĩhianano nĩ tondũ wa mbeca. Ũgakoraga andũ nĩ marahenanĩria kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mbeca. Ũgakoraga o mũndũ arĩ na woni wake tofauti. Ndika nĩ ũrĩ wamenya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makuhagĩrĩria atungatĩri mũno, nĩ hakoragwo na andũ erĩ mehithĩte arekio a Saitani. Ndika nĩ ũrĩ wamenya. Na nĩ ũkoraga nĩo marerutanĩria mũno kwenda kũgũithia atungatĩri, marĩ atumia marĩ athuri, makoragwo me hau, na makoragwo marĩ mĩhĩrĩga ĩyo ĩrĩ. Nĩ kũrĩ ũmwe ũkoragwo hau nĩ tondũ wa thuti ya mbeca, na nĩ kũrĩ ũkoragwo hau nĩ tondũ wa thuti ya kĩmwĩrĩ, spirit ya lust. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
Hĩndĩ ĩmwe he mũtumia wokire na ni sister ya mũtumia umwe ũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Agĩũka nĩgetha tũmwĩke deliverance. Na nĩambĩrĩirie tene tondũ ambĩrĩirio harĩa Zimmerman. No akĩambĩrĩria Zimmerman nĩ kũrĩkia twarĩkagia njatha-inĩ. Agĩtwĩra sister yake menake na agĩtuonia nginya mbica. We nĩanogete. Nĩtũraririkanĩte ũhoro ũcio rĩngĩ na Reverend. Na agĩtwĩra sister yake nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Saitani gũthio kĩgongona-inĩ kana kanitha-inĩ ũmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩamanĩnjire gũtigĩrĩra mũtungatĩri ũcio nĩoka moko-inĩ make. Tondũ mbeca cia mbere kũruta agĩtwĩra by then arutire $1.5 million. Agĩcinengera pastor direct. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ aitũ onao mokaga makenda gũkũnengera mbeca direct, tũkarega tiga ngwĩtĩtie kana ngĩgũtaũkwo ũrĩa ũhana. Nĩũkoraga roho ũcio wĩkuo na agatuonia nginya mahũrĩtwo mbica na mũtungatĩri ũcio, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno moru agĩkĩte. Na agĩtigĩrĩra nginya ciana cia mũtungatĩri ũcio igĩrĩ, mwanake nĩaingĩra gay na mũirĩtu nĩakorwo lesbian. Nowe ũkĩmuona harĩa akĩina na agĩtungata ũgwĩciria nĩ dada mwega mũno mũheani. Na ndĩrakwĩra ũhoro wa kĩndũ mĩaka 7 mĩthiru tũkĩheo ũhoro ũcio. Na mwarĩ wa nyina agĩtwĩra kwao mũciĩ nĩmahũthĩkaga ũguo. Na gasista gako karĩa kanini nĩko gakoragwo gakuĩte spirit ya gũtũma kanitha miscarriage, na makoragwo mehotoreire makanitha. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Na Ngai nĩatũhotanĩre. Na ona nikĩririkana cousin ya mũtumia ũcio nĩokire. Na agĩũka na mbeca nyingĩ mũno. No ciothe rĩ ciarĩ haha nyondo-inĩ na ciarĩ in terms of dollars. Agĩciruta rĩ agacigereria haha ũguo mũthia-inĩ wa nyondo. Ona ndĩronire atĩrĩrĩ bishop, pastor, hĩndĩ ona nditĩirie maguta ma bishop. Ndĩronire atĩrĩrĩ ndige gũtinda ngĩcicenjia ngĩmwĩra we ciugo iria ndahũthĩrire, tatiga ũmaraya wa kanua, tatiga ũmaraya wa ngoro, tatiga gwĩciria niĩ nĩũkũhaka gĩko na mbeca icio ciaku. Toima na ũthiĩ nacio piũ na ndikanakuone gũkũ. Akĩgira ici akĩrĩ $2 wathiĩ gũcenjia, ngĩmwĩra ndibatarĩtio nĩ $2. Ngai wakwa ndanjagĩire $2. Atakĩrĩ ni ngwĩtĩtie, ngĩgwĩtia ngwĩtagia hena gĩtũmi. Niĩ ti ni ngwĩtĩtie. Haiya, na nginya mũtikorogete kanitha, reke gũikare na rũkũngũ
no utigokoragwo na mbeca cia daimono. Hiyo nimekataa. We kwagĩire mũcemanio kwa ngoma, na nĩmathire makĩjihania ũndũ ũngĩ. Na Ngai agakũguragĩria ũrĩa mabanga na kũrĩa marĩ mĩcemanio-inĩ. Na nĩ andũ arĩa manyitithanagia igongona, ũgakora mũndũ arenda gũtungata gũkũ na arenda gũtungata gũkũ na arenda gũtungata gũkũ. Tondũ nĩ mission nĩ mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, ari na arĩ ithe witũ. Tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩhĩtĩirwo na kĩehĩtĩirwo ta kanitha wa Ngai. No thuti ici nĩcio itũmĩte kĩgongona kĩa Ngai gĩthũke. Tamaa. Bwana asifiwe sana. Turagũithia wĩra wa Ngai nĩ tondũ nĩ twagĩte ũmenyo. Nĩ twagĩte ũmenyo. Ona kũrĩ ũngĩ nderire mbeca icio angĩkorwo nĩ wenda kũruta rĩthiĩ cikie harĩ ithandũkũ-inĩ rĩa Saka, agĩtiga cika ai ndigũtinda ngũrehere haha njoke ũnjĩre kũrĩa ngũthiĩ kũruta. Na nĩ atumia makorwo na maũndũ maya. Niĩ ndarĩrwo mũtego wa mũndũrũme. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Nĩ wa pendo. Athaka, atungu, airũ, erũ, memotete maguta makamata marurĩte ta kĩrĩa. Haha ndimenya makĩhaka maguta makamata mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩrana megũka na maciringi. Mũthenya ũcio rĩ, sadaka ngiuga nĩ niĩ ngwĩyoera. Na ngĩtherithia moko makwa. Ngĩmera mũndũ wothe ũrenda kũruta sadaka na gĩcunjĩ gĩa 10, oke igĩrĩre haha rũhĩ-inĩ. Kanitha andũ makiuga atĩ ĩkaĩ bishop ahanaga atĩa. Mwathani ũyũ mũtungatĩri agagĩtuonia ũhoro. Bwana asifiwe sana. Ngĩoya moimire na maciringi mao matiokĩrire itĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ningĩ ũnongana kĩgongona nĩ gĩacenjio, ndũtiga kũmaka. Nũĩ we nĩ kũrũmĩrĩra ũrũmĩrĩire kĩoneki. Ngai aheaga revelation ũrĩa ehokeire kĩgongona. Tondũ nĩ kwĩhokerwo twĩhokagĩrwo. Nĩ wona ũndũ mũna ĩkona garũrania. Bwana asifiwe sana. Ndarĩrikana ona arũme nĩ ndũmĩirwo Kawangware. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ othe nĩ magĩte ũmenyo. Tareke ndĩtare ho. Ngai nĩ ngwenda ũmenyo. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Nĩ ngwenda kũhĩgĩrĩra ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ ngwenda ũmenyo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ andũ othe rĩ nĩ magĩte ũmenyo. Magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Kwaga ũmenyo ũtwaragĩrĩrio nĩ thuti ta ũrĩa nyamũ ĩtwaragĩrĩrio nĩ thuti. Bwana asifiwe sana.
ugakoraga maundu maria ureka ri ureka maundu matari ma kugocithia Ngai ni tondu ni thuti gutwaririirio undu-ini ucio. Na wera nduri makoiga ni ugire muno. Ngai witu ni atuhonokie na Ngai witu atuhe umenyo tondu we ni we uhuthagirwo ni Ngai na no we uretikira kuhuthirwo ni Saitani. Na ni uwi ni guthata uguthata, ni guthata uguthata. No menyerere ndukae gwikira gatufuti hindi ya riua na fulana thiini na kafuti no gekira twiri tondu rakurana. Umenyerere ndukae kuninithia njiarwa ciaku tondu wa kwaga umenyo. Bwana asifiwe sana. Magatwariririo ni thuti ta mari nyamu. Ari na rithe witu ndwiyaure na thuti no higicaga andu. Ari na rithe witu igakuhigica na njira ndito muno. Na haha niho maroho manyuithanagirio. Na ni uwi ukoraga thuti-ini ino ri ni iranyuithio atumia mena micii magate micii, ni iranyuithio athuri mena micii magate micii. Ugikarora mundu uria urakunyuithia roho uyu wambe urore background yake ya mucii wake umenye ugura njira twike githe tiguo giekire urite-ini mucii waku ukora na maguru ugathii ukamweherera tondu andu aya magite umenyo matuaga menaguo no ni umenyo matari. Andu amatwaririirio ni thuti cia maundu angiona ni muthuri waku mareririria na ni mutumia waku mareririria no uthi ukore uguo ukore kihiko gutire ni uharaganirie mucii no ni tondu ni utwaririirio na waguciririo ni thuti ya muthemba fulani. Ngai witu ni akuiguirire tha na njiguirire tha na Ngai witu ahotanire na akuhotanire. Mwathani arogocwo. Ni magite umenyo magatwariririo ni thuti ta mari nyamu. Githe ti uhuthire hakiri ciaku muno na mwana wa ithe witu kora turwo ni gwiciria ndutige guturwo ni gwiciria thinu gukiri andu aingi muno marabatara ukorwo gwite marenda ukorwo thirite spiritually, physically, financially ukorwo thirite na ni kuri andu angi mehocagia hariwe ta kamuhuko nigetha mariage ndengo ciaku na mboco ciaku. No ni gukunina marakunina maramba guku brainwash meciria ni guguthukia maraguthukia kahora kahora waigira kamuhuko-ini kao mari guthanduragira hau urinaga ruria marinaga tondu thutiria mena cio ni cia kunuha ni cia kunina. Thutiria mena cio ni cia kuhukia nginya ihiko nginya biashara maundu matiganite. Na wambaga kuhurwo ni andu ameroho uyu wa thuti ici mahana nyamu tondu nyamu ni kunuha yunuhaga yaingira mugunda wa murimi ni kunina ninaga
ndienda kumenya no wahuthirite fertilizer ukihanda mboco kana mbembe. Mwathani rogoco aba gukuhura na roho wa guoyo kamwitigira nigetha uhote kuina rwimbo rwake ruria raina. Ukahurwo na roho wa guoya no gacoka ugaikirio spirit ya kumwitikia. Nduikane uri ihuthagirwo ni diviners. Ngai ni egututeithia ni tuguthoma mutajua yote. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Rekei tukorwo twina umenyo na tukorwo ithuĩ tutiri aria twagite umenyo. Tukorwo ithuĩ twina ugi wa kiugo kia Ngai no tauku wa kiugo kia Ngai. Nigetha tutikae gutwariririo ni thuti citu njuru meciria maitu mahane ta nyamu. Twage gukurana wega na uru. Twage gukurana maundu. Tondu ngurani ya mundu na nyamu ni gukurana maundu. Tiga guikara ta nyamu kurana maundu. Inyui ni bati ni gukurana nginya murata ucio waku. Wakorwo ndurahota gukurana murata ucio urathia kumite thutha muthenya no tuku jihadhari sana. Ni urabatara ugi umenye Ngai murata uyu uhete no. Aigua JJ akiugongererwo thu tondu thu iguturagia kirima-ini. Bwana asifiwe sana. Uhoyaga tondu riri tuhoyagire thu ciaku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ni kuri murata waku wi hau ndari kindu angiguteithia nakio gia kiroho. Ndari kirathimwe nakio giaku. No tonia kuhurira na roho wa tumumu na roho wa guoya tondu wathutirie nayo akiririria kihiko giaku, akiririria mucii waku, akiririria maundu maria winamo. Ngai witu rotuteithia muno ari na rithe witu. Urata uria wakoragwo na arutwo a Jesu Kristo wari wo tungata na ti utungata wari uhinga. Ni utungata waiyuritwo ni wendo muingi, ni utungata waiyuritwo ni thayu na ciama nyingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Githa trimini raturire atiriri ati waigua warumwo ri rora nguo-ini ciaku. Thuti ino niwe iranina mucii waku. Thuti ino niwe iragutuma ugie na meciria mathuku. Na Ngai aguteithie muno agutirigithukanie na andu aria mena spirit ino ya thuti. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria nao aturi othe a thahabu niaconorithie ni mihianano yao ya gwacuhio. Athondeki othe a mihianano niaconorithie ni mihianano ĩyo yao. Aturi othe a mihianano ya gwacuhio ni maconorithĩtio. Ngwĩrire muthamaki ni eguthamaka na agithamaka muririkane ithuĩ tũrĩ a uthamaki wake. Ũguo nĩ Ngai witũ gũkorwo agithamaka. Thirikari itũ nĩwe gũkorwo ĩgĩathana ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ingiuga thirikari itũ akorwo nĩ hĩndĩ ya Herode no kũrengwo mũtwe. To Jesu igwe nĩ kũrĩ muthamaki ũngĩ mũciarĩre githĩ ndoraganire.
Githie horo cio to wonekanire kuria Misiri riria Musa ahithagwo rũĩ. Bwana asifiwe sana. Menyerera muno. Menyerera muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tiga kũnyuithio roho wa thuti ya kwĩrirĩria maũndũ matangĩgũteithia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩtaũkwo na wĩmenye. Ndikwenda kwamba kũhinga raini ĩno, no tũgũthiĩ na mbere nayo. Atĩ andũ othe nĩ magĩte ũmenyo, magatwarĩrĩrio nĩ thuti ta marĩ nyamũ. Nao aturi othe a thahabu nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio. Nĩ aconorithie nĩ mĩhianano yao ya gwacũhio. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũramakio nĩkĩ? Ndũtige kũmaka nĩ andũ aya. Akĩrĩ Ngai ũkũmathengia ikundi-inĩ iria tũrĩ thĩinĩ wacio, Ngai amathengie na amaconorithie. Andũ othe mena thugundo njũru na wĩra wa Ngai, Ngai nĩ kũrĩ ũkũmathengia, we ndũrĩ na right ya kũmathengia. Na magĩthengio nĩ Ngai ĩkoragwo arĩ mbara nditũ mũno, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai ndekũreka wĩra wake ũhotome. Nĩ egũconorithia andũ aya mena thuti, na aya maicũhĩtie mĩhianano nĩ ekũmaconorithia tondũ nĩ Ngai. Ngai nĩ egũconorithia ahoi othe a mĩhianano. Ngai nĩ ekũmaconorithia. Na Ngai nĩ egũconorithia aya metuaga ariũ na ithe witũ na tio. Na tarekei ndĩmwĩre, ihinda nĩ ikinyu, hinya wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake wonekane. Ũtorania wa Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake wonekane. Na nĩ ndĩrakenio nĩ Ngai ũyũ nĩ tondũ ũrĩa ahonoketie andũ angĩ ona itareciragia. By the way, he mũtumia ũtũrĩte abuatĩte, ndeciragia tũrage mũhonoku. Anjire niĩ ngũbuataga ngũnyũrũrie, aratheketie mũno. Niĩ ngũbuataga ngũnyũrũrie. Na ranjĩra ribairwo kũrĩ niĩ nĩ mũndũ ũmwe ũrĩ bũrũri wa Amerika. Ngũbuataga ngũnyũrũrie. No kwĩ mũthenya ararutire wĩra mũnene mũno. Kwĩ mũthenya ndarũgamire ngĩkwĩrorera mwĩhoya-inĩ rĩa hwaĩ-inĩ. Ngĩthiĩ kwaria ũrĩa menyerete, ngĩigua nani nĩ nyambire kũhoya. Akiulio ni mwanake wake, mami si unasemanga hawa hujia ni wachenzi. Huyu si mchenzi. Akirigana. Na nĩ wega tondũ andũ maragia ma. Na niĩ mawĩra marĩa andũ marutĩire thimũ-inĩ na nĩko makamakaga. Wota gwĩciria wendetwo nĩ andũ mawamona woro-inĩ. Na andũ maragwathĩkĩra. Mami, kwani hata wewe umeanza kusema amen, atiulio ni mwanake wake. Na silisema wahubiri tusiwe tunawafuata ni wachenzi. Hey. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akimwera huyu sio mchenzi, hata nimeokoka. Nilikuwa nataka akijaribu kuhegeza ciana. Ciana ciake ikimũthekerera muno. Unasemanga ni wachenzi, lakini ukifika unaweka Ngai. Tukikula lunch tithero thari thaa cigana. Magĩthikĩrĩria ngamakoragwo me mathaa macio mbere. Makoragwo me metha-inĩ rĩngĩ hihi magĩkĩrĩa kana magĩkĩnyua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kumbe huyu si mchenzi. Tiete tutirumagwo. Tiete tutibangagĩrwo njama. No igũrũ
likugitagira muthenya no tuku ndugakue ngoro murona mwana wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndukanende kwendwo nĩ andũ na ndukanirute wĩra wa Ngai ũgĩethaga favor kũrĩ andũ. Etha favor kũrĩ Ngai ũrĩa wakũmbire na ũrĩa wakwĩhokeire kĩgongona. Tondũ favor ya andũ nĩ ĩthiraga, no kiugo kĩa Ngai gĩtithiraga. Ati mami kiugo kĩu kĩrangenirie mũno. Agĩreke ngwĩre Bishop ui na ndũkahũrithie kwĩ Ngai. Tondũ ndirarĩ mũhonoku nĩ hĩndĩ ndahonoka. Nilikuwa nasema wahubiri wote ni wachenzi. Nilikuwa mmoja wa kupigana na neno la Mungu. No Ngai ni agarũrĩte. Bwana asifiwe sana. Na tukiuga ihoya rĩa toba na Ngai akĩmũhonokia. Tondũ Ngai nĩ Ngai, ti niĩ, nĩ hinya wa Ngai. Nĩ ũtorania wa Ngai. Thayo no tugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. No torania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ kĩrotorana hamwe na inyuĩ. Na Ngai witũ atũre amuonekanĩire mũthenya na ũtukũ. Ũndũ ũrĩa ũcirĩire gwĩka na ngoro yaku ndũkagarũrwo nĩ kĩndũ kana mũndũ. Na Ngai akwehereria andũ arĩa mena thuti ya ũtũũro waku tondũ marenda gũkũgarũranĩria maũndũ. Marenda gũkũgarũranĩria mĩkĩre yaku ya maũndũ. Marenda gũikĩria roho ũcio wa thuti ũkorwo ũhana tao. Wĩrirĩrie maũndũ ma thĩ. Na werirĩria maũndũ ma thĩ ũgũtigana na mũciĩ waku, tigana na biacara ciaku, tigana na maũndũ maku, wĩriganĩrwo na wage kwĩmenya. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutigũkĩonana hwaĩ-inĩ ndungata cia Ngai mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na tuonane tũgĩtungate Ngai hamwe. Na ũkĩmenyererwo nĩ Ngai na ũrĩithio nĩ Ngai. Mũthenya wa Sunday tugakorwo kũrĩa Gĩthũrai 44 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church. Na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno hete appointment. Ũguo twarĩkia service tondũ kiumia gĩkĩ nĩ tũkũremwo nĩ kuona andũ. Nĩ tũkuona andũ after service na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũhotithia. Na mũthenya wa Sunday nĩ ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai atwĩhokeire kũrĩa Gĩthũrai 44 na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Kũrĩa maũndũ tũgũthiĩ tũcenjetie nginya na makanitha-inĩ. Ũguo mũikare mwĩharĩirie any change tondũ ũguo nĩguo roho wa Ngai arenda. Na nĩgetha tũrũgamie wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Na no tũgũthiĩ tũkĩririkanagia ũhoro wa mahoya maitũ ma Monday. Na nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ tũkĩaragia na tũkĩranaga na tũkĩhoyanagĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndũkĩgĩe na hinya wa Ngai na ũgĩe na thayũ wa Ngai. Ndamũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel nĩgetha atũtwarithie na mbere kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Bye bye. God bless you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.